Kombora tuthie handu o tuka na ko thugunu tukaiga hau tukihurwo mabica nako ria twe tucokie tukiuga tutigucokia gakihorio nĩ kathimagwo o kũrĩa karĩ rĩu tweciragia nĩ gũthũka tukihũra thimũ tukĩmera ngari ĩrĩa tũraneirwo mũratũheire ngari thũku tukĩrwo tongererai mbeca ĩrurume Ngamia tu uria kama kiongerera mbeca to ni dia kiyo naki John Cena makombora mbeca igana mũthenya ũmwe 600 kare nduthi nega kiria nega kari kanini ka gwikira ngiugo gekira uguo era muthikiria getagwo legalize di nega gako na he kangi getagwo nguniko twakomborete kangi getagwo nguniko twakomboraga 500 muthenya 24 hours magana matano ndakiyo tutacokete alafu riu kuria twakomborete ofici ri twathire kuo maguru ukimera maroire ngari na matina twira na cienda mahali tukimwe tukimoria muroire ngari na mutina twira na rari hau nje na twira ngari ni nyumura yithirie na no nginya mukirihe ngari kare ka pesa cigana ne kurihe twarihi mbeca cigana tondu twathire kwa wakiri tukiandikanira that was still adwana aratumenyerete kuria maraundi mathi guku na kuhurwo mbica cia hau kambi tukahurwo guo uthi aluta kumumuthuka ikarire boneti uguo uthiaga aluta nao taruta ino rathiga no kumacani ona kumuthuka ikarire icani Nazareth twambirirwo kuriha marire cigana twakiharire biũ na kĩrĩ tũgĩka kaharambe twambire tũgĩta andũ a thũgũno itũ gĩka harambe ngari ĩyo yenyewe yarĩ ya ngiri 16 tũgĩta andũ harambe tweta andũ harambe mũgĩcangithia mbeca cigana thũgũno igima nĩ motĩkirie gũka ũkĩona ngiri 2 na guti harambe ĩrĩa ekwega cika ũguo 14 tatiri maruta mbeca ũguo tũkĩona ithuĩ tondũ twarĩ anarĩ mũndũ aruta ĩmwe cigĩtigara 10 from the 10 tũkĩona rĩ hatirĩ ũndũ tũngĩka o mũndũ endie ng'ombe tũkĩendia ng'ombe 3 ũkĩona mbeca ici tondũ ng'ombe nĩ kĩndũ 3500 ng'ombe cia kwanyu ng'ombe cia gwitũ na tũgĩtigwo na matano igũrũ nekere mbeca nekere andũ mbeca ngiri 40